soy yo y mi mamá es callar y que buena ni ahora caí de vaga y ama cuel yo a Dios maga con que guapa de haga cuando ni de ver y nadie lia Nemotheru gai wa maithe maito Nemotheru nemotheru gai wa maro maito Owe morobo ya na mutaithia wa ngoro cia ndu aria thingu guko thi kwaraga riwa Kirekanero kiugaga mauru ne maige makoraga mundu uria muthingu wa ngai Na ithe witu ngai ni atoroagirira kuri mothe Ni tabarira ya mwihoko mweru thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa ngai Iria uragirwo ni mutungatiri Pastor Joyce wa Fundi kuma itura ria Banana Musatha Tuthiete na mbere gwakora na kumomora miako ya thu iria thiete na mbere kwambatira ni undu nitwerutiire gwika uguo ta uria ndungata ya ngai Nehemia yarutiire hindi iria thingo cia Jerusalemu ciakorirwo imomorithetio ni thu nake agikirutira na akiuga ni egwaka thingo ndirenda gugucokeria ngatho ni undu wa kumenya twirwo mwenawe na nituthiete na mbere gwaka thingo na undu wa ugoci na gitio kia ngai wa matu-ini Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrĩithi mwega nĩ tũrambĩrĩirie thabarĩ itũ na ngagoca mwathani nĩ tondũ wa ũguo mũthenya wa ira na nĩ ndĩretĩkia thingo nĩ tũthiĩte na mbere kwambatĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene wenda tũthome kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mambĩrĩirie thabarĩ na arĩa maratũjoin nyambe ngũiguithia ngwĩre atĩrĩrĩ mahoya tũramambirie ndeti ya mweri 22 na tukamarĩkia ndeti 31 mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ wĩ mweri wa mũgwanja thikĩrĩria wega tũratirie mahoya ndeti ya mweri 22 tũgũthiĩ tũkĩmahoyaga tũkĩiguaga kiugo kĩa ngai nginya tũmarĩkĩrĩrie tũkĩrĩkĩrĩria-rĩ thingo ciothe nĩ igũkorwo ciakĩka rĩngĩ gũtikũmakania nĩ atĩa gũgũthiĩ na njoe mũruru mũno mũnene mĩgambo nĩ ĩkũrekererio nĩ jehova na nĩ tũkuona guoko kwa jehova tondũ kwĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo mwathani witũ ndĩrenda tũthome hamwe nawe kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa nehemia 4 nĩ ũndũ ithuĩ nĩ ithuĩ twerutĩire gũkorwo twĩ nehemia tũigue ũrĩa nehemia arekire na ũrĩa ngai witũ arekire tũgũthiĩ tũgĩthomaga njambe ngũiguithie atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũhoti wa gũthiĩ thikũ ithatũ irũmanĩrĩire kwĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ ona thikũ 2 kwĩ mũndũ ũkũhota gũthiĩ thikũ 1 no thikĩrĩria wega tũranjirie ira ndeti ya mweri 22 nginya ndeti ya mweri 33 nĩho tũkarĩkĩria na tũkĩrĩkia o ta ũrĩa ayahudi marĩkia ihoya thikũ ya gatatũ-rĩ marĩkia kũmĩhoya-rĩ hĩndĩ ĩyo noguo jehova okire na noguo nake hamani mũthondekithia wa njive onairwo kĩrĩa kĩngĩtũma athenge atige wĩra wa ngai ũgĩthiĩ na mbere tũrĩ ihinda rĩa ũgwati na ndĩramwĩra nĩ mahinda marathe nĩ mandĩko kũherethu ĩroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkĩte maũndũ marecokera marĩa manakorwo kuo ona maya mamothe-rĩ nĩ magecokera mĩaka ĩngĩ ĩgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu Pastor Joyce arauga gũtirĩ korona ĩkuo na ngakiuga wĩmenyerera na njĩra iria ciothe ngai egũgũteithia no ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũikare tũĩ atĩrĩrĩ korona na kanitha ti cia nyina ũmwe o ta ũrĩa korona na ndonyo itarĩ imwe o ta ũrĩa korona na ngari na itarĩ imwe gĩkĩ nĩ kĩndũ mwanya gĩtige kũnyitithanio na gĩtige gũtuo atĩ tarĩ gĩa kanitha ndarũgama ndĩ njamba ya ngai njuge korona na kanitha ti cia nyina ũmwe na itirĩ handũ ciĩtanĩtio na nĩkĩo tũrecokanĩrĩria twake thingo iria ithiĩte na mbere na kũgũa nĩguo kanitha wa ngai ũgĩe na wĩyathi wa gũtungata tondũ ũcio noguo riuma kiugo kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mathiĩ ethame bũrũri ngai witũ athiĩ na mbere kũgocwo
tora gatene na tene kuria kwarugairwo kuria kiauma kiondo yo ngai aguthie na mbere kwabana tondo ne ngai na tegocenjia na timoro wa adabu reto inere Jesu muthamaki wa gutura na yothiete na mbere na gwaka ruthingo ngai arakuongerera hinya arakuongerera maguta arakuongerera uhoti wake ruthingo ruigaithe gukiria Sanbalati othe thiini wale twore Jesu muru wa ngai uria uturaga arogo sona barare na teke ngai ucio mutheru wa theru munene wa nene reke tuhoe mwari wa ngai gukaga gukuongerera hinya wewe mahoya-ini na uria urathii na mbere na gutujoini tuthie na mbere ndamwirire atirere namba mugwanja yaragia uhoti wa ngai namba mugwanja ihotetwo kuingi ngai ekaga manene na namba ino mweri utanarikirira kwi mugambo wa kwaria kuma kuria kuria gutheru muno na ni ugututeithia kwi maria mothe matuhinyiriirie retwa-ini ria Jesu rekei tuhoe ngai wa Iburahimu ngai wa Isaka na ngai wa Jakubu yite na mbere mwathani gweteria ngoro ici hinya mwerũ kuona ni mambitie gwaka ruthingo hamwe naniĩ kĩgongona gĩa thayũ nĩ hamia imagara ndwamũithire ũthiũ nĩ weguũririe kũrĩ we ngai witũ nĩ akire rũthingo Jehova mũnene wa ita nĩ akire rũthingo kĩgongona gĩa thayũ ona na Sanbalati aigua-rĩ na agĩtũkũya mũno mũno ngai witũ-rĩ rũthingo no rwakirwo na rũkĩrĩka tũrũgamĩte nĩgetha twake rũthingo ngai wa ũnene mwathani wa gũtũũra na ũyũ tũgĩe mbere ũtũgĩe thutha na mwana na mwenda njamba ici ciaruteire ngai-rĩ ndahoya thiĩ na mbere na kũmambararia mwongerere hinya mwerũ rũcinĩ rũrũ na nĩgetha twaranĩra hamwe nao ciugo cia tũnua twao ngai-rĩ iroiguo na ciĩtĩkĩrĩke nĩwe aya maraiga thani thĩ aya mekũiga ikombe thĩ aya mekũhoria mwaki wakwao nĩguo twake thingo ngai witũ tũtigĩrĩra nĩ ciarũgama cia bũrũri witũ kũrĩ athũkangĩtio na uge wa ndaimono na uge wa caitani na arũmĩrĩri a caitani thingo ngai nĩ tũgwaka na nĩ igũkinyanĩra mwathani tondũ we nĩwe mũthamaki wa gũtũũra no ngĩigananio nawe na gũtirĩ nĩ ũthamaki ũrĩa kũhongetũgera wakĩra ithe witũ ũgatire na gũtingĩoneka thiĩ na mbere na gwakithia thingo ici na ũge waku tũyũmenya na ũtaũku wa gũciaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩno ndĩngĩrwo ngai na ũrugarĩ wa nda nĩ kũrĩa na kũnyua kĩgongona gĩa thayũ ĩno ndĩngĩonwo nĩ maitho ma o mũndũ ĩragwarario ũrĩa maramenya na arĩa mena ritho rĩo na thĩiniĩ rĩrĩa rĩthamakagwo nĩ ngai wa igũrũ na thakame theru ya gatũrũme ngai wegocithie kũrĩ ngoro ici ithiĩte na mbere gwaka rũthingo wega waku ũmaigane ũmagitĩrithie ũmamenyerere ũmaikarie ũtũgitĩre kinya tũrĩkĩrĩria rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai wa igũrũ ndoya guoko ngai-ĩ ndameteria ũtugi waku tha ciaku njigoigĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai thĩ ngai morio ngai roho mũtheru thakame ya Jesu mwathani witũ ũcio mũtheru na mũthingu mũhonokia wa maroho maitũ rĩtwa-inĩ rĩa ngai thĩ na morio na Jesu mwathani witũ na thakame ya gatũrũme kũhoya na gũgwĩtĩkia ameni ameni shalom thakame ya Jesu mwathani witũ reke ngũhe namba ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo ndĩrenda mũndũ wothe wĩ mahoya-inĩ maya tũingĩre rekondi ĩmwe nĩgetha ngai witũ eke maũndũ manene namba ya mbere nĩ 0722217376 0722217376 namba ĩrĩa ũngĩ ũngĩhota kũnginyĩra nayo nĩ ũndũ wa kũmenyithia wĩ thikũ-inĩ cia mahoya na nĩ cigana nĩ 0722 7070 06 0722 7070 06 na bewe ge 0721 990 369 0722 0721 990 369 shalom ũgĩthiĩ na mbere gwaka rũthingo wega na tha cia Jehova irogĩa nawe rĩu na matukũ marĩa mangĩ megũka nginya tuone ũhotani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrĩithi mwega ameni ameni, ameni.